Aria hothe ungikorwo kinyitania na ithuĩ mĩaraho ya ũmũthĩ tũgacokeria ngatho cia mwanya nĩ gũtwĩhoka na kũnyitania na ithuĩ tũgũtarĩria ũrĩa bũrũri ũrathiĩ na mbere kwĩgarũra gĩkũnyita ũgeni mohoro-inĩ maitũ mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩ tarĩki 30 mweri wa kenda mwaka wa 2023 niĩ njĩtagwo Kate Muthoni na rĩu tũkĩambĩrĩria mohoro maitũ ma inoro mĩaraho uhandi wa mbegũ cia mathaara nĩ ũndũ ũraiga bũrũri ũgwati-inĩ wa ng'aragu ona thengia ya gũkorwo mbura ya El Nino ĩrorete kũringa akĩaria hĩndĩ ya kũhingũra thito ĩrĩa arĩmi marĩgũraga mbembe mwena wa Mwea kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga abithaa mũnene wa Karon rũhonge-inĩ rwa mĩmera Rusike Wasilwa augĩte wendia wa mbegũ iria njĩtĩkĩrie matũũra-inĩ nĩyo njĩra ĩkũhukia mĩhang'o ya tũrĩa nĩme Boni wa Thuku ũratũhingũra mohoro maitũ na riboti ĩno. Hĩndĩ ya kũrugũria nduka cia thito cia wendia wa mbegũ kuma rũhonge-inĩ rwa ũthuthuria rwa mĩmera rwa Karon mwena wa Mwea kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga nĩkuo kũhithũkĩte atĩ ũhandi wa mbegũ itarĩ njĩtĩkĩrie nĩ ĩtuĩkĩte ũgwati mũnene kũrĩ arĩmi. Maabithaa rũhonge rũrũ maugĩte atĩ kuona atĩ arĩmi aingĩ matikoragwo makĩmenya mbegũ njega nĩ ũndũ ũrĩa ũcũngagĩrĩria mahande mbegũ itarĩ na ũigĩrĩrĩku na iria iregaga gwĩka wega na mũico ikarehe hathara na ng'aragu. Counterfeit are a threat, and that's why we thank God we have institutions like KEPIS that actually help us in terms of ensuring that we're able to reduce the issues of counterfeits. And as long as farmers know a lot about counterfeits, it will really help us and help them too. Maugĩte atĩ kwa mũhiano mbegũ ĩrĩa rũhonge rũrũ rwĩkĩte ũthuthuria nĩ ĩkoragwo ĩkĩiywo nĩ tũrĩa nĩme tũrĩa tũcokaga kwenderia arĩmi ũndũ ũrĩa ũcũngagĩrĩria ũnyihu wa irio bũrũri-inĩ. As long as it rained once or twice, you'll get nyota. So when you get these other types, they die. And then the issues of pest and disease tolerance, it's even more highly tolerant to many of the pests and diseases on beans. So when you give a farmer the wrong variety, you really doom them because at times that variety is not even suited for that agroecological zone. We as breeders, Calro, we are breeding varieties for suitability for specific areas, agroecological zone specificity. Maugĩte atĩ nĩ mokĩte na mbegũ ya mũcere ya kwamboka na ĩrĩa ĩtaragũmĩrwo nĩ mĩrimũ na tũtambi na ĩna magetha maingĩ. Tuko na mbegu ambazo tumetoa ambao inafana sana. Ile variety tunaita komboka. Komboka ni moja ya mfunga ambao tumepata inafanya vizuri kwa upande wa kuzaa, inasaa zaidi ya zile zingine zote. Iko na ile tunaita tolerance ya drought, ukipanda pamoja na zile zingine ukuta inastahimili ukame, na hizi ndizo tunasiita climate smart varieties wakati huu karo zile tunatoa. Ikinya rĩrĩa kũhingũra thito ici nĩ ũkenereirwo nĩ arĩmi makĩria arĩa makoragwo hatĩka-inĩ ya kũhanda mbegũ itarĩ njagĩrĩru. Mbegũ ciao nĩ njega, mbembe na mboco na ndengũ nĩ matũbarĩrĩirie mbegũ njega ũndũ tũkũhota gũthiĩ kũhanda na gwĩciria nĩ gũkorwo igĩtũhe maciaro marĩa magĩrĩire. Mbegũ ĩno certified nĩ kũrarĩ na process nene no rĩu ũrĩa ndona ihinda-inĩ rĩrĩ nduka ĩno yaha ĩna mbegũ ciothe cia mĩthemba ya mũcere, mĩthemba ya ndengũ, mĩthemba ya mboco. Nĩ kũrĩkoragwo na ũhũthũ wa mũrĩmi kũgũra mbegũ akagũra over the counter ona ihenya gũkĩra tene ũrĩa kũrakoragwo. Handũ-inĩ ha Inoro TV kuma Mwea kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga njĩtagwo Boni wa Thuku.